But then twirigaine 1 month ago. 1 month ago. Ndera riu Kenya bergeithia andu. Ona Simon Atari Africa ne kujia prophet yathire kwa ngimira ati anjiri athie na kuwa ngurungai nya ngaki. Ndai na namba yakwa athi kwa uri. Afurira wiraga atiriri. Ndakiurita riu kwenda igongona. Niguo muranjukaga bwana atiriri ndagakiumira ria kiwiriria. Uyu. I've been praying for the event and I have dina andu ingi muno mego support na ngirinde marifa kuri maranjira niki tungiekara ngamura namba yake niyo mwenda kumugurira kiheo giake nikiu what we need and all that and I'm going to support any holiday event muno na ngira ngai tu tondu you know we have been mwathani nigite ni agoka we mwenyewe tondu amuje in fact this occasion the guest of honor is Jesus Christ himself no the main guest no ageguka ngai we on presence yake ndigai korwo kuo no ni agatumana ni agatuma andu ake tondu agiuka ku ni gutunina angetunina no agitumana ri ndegugikira andu ona uria gwakorwo ukihana gutigakionania riri wake ni agatuma mbutu ni ari athagathagite maundu mothe ni akahumba igongona riri because I've been praying for this you know the battles that we have gone through tugerie ruo mwakine muno bara nene ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ona nyamukire mwe kwa imwe kumagia county ya Kiambu kiki ni gicigo kia mbunge kia Arari gatura kanini muno getagwo Kabunge na kwa gatura kage kanini muno getagwo Muthaiga nikuo tuikaraga twagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku tunagia na njira gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ngai akurathime na gwike wega akunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Thank you so much, asante sana, karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi. Ndiure ki utari ura comment ino niona ndina furana ya phone press ona t-shirt ni ya phone press ndio kiorera kugona mukonyono wa phone press tondu gukite Facebook iro ndigatiri phone press bahire nguo njorera burujire ndukimwira bakwandikira nginya bubuto phone press ne mundu ina tundu aragerera sere mundu tegeretie uri uturo buro mundu tindikithore maundu makwao yu akaga onduru na mere ndigo comment ihoro wigio phone press dikigeto bandu no jage tondu magia kundu brother basi ndinde ngigweta iteru yao wendo ya muhe wira ku na ndari atikuga we ni hurite na riu wa kiria no meru we no makiete wira we wa huna tona ndi muhundu next week ni tugathie nawe ho tiyo yo kawira hau pere mahe wira ngugutwara okuhunjia njui tugathie nawe hau ngugutwara bwana witu niguo ngindwara ri nayo kioneka mutudi ndaingira hau TikTok ndahunjia ri kamera ni kuri no orongire wa thimu ndungionya na TikTok utera thimu njega riu ungienda kunyona mbica ite kuri na njiriri no phone please segera kuria kwa phone please Kenya mendagia thimu mena fold 6 of course they do ndo hende ndaingirie comment yangu ikura ndenda fold 6 ungia ndute kubi ngimenya ngina wina wirano kata ndakwirire atia ngikwira ndenda fold 6 ngiandika mwe hau mwe na andu angi mori nao hau ngwenda mena fold 6 akiwa eho bei ngirima na meri matha okiwa waria ndio kuhotana nayo na ndio urete no ndekire uroria we ndio urete wambe ndio kare ukahunda ngimenya tondu we maundu ma ngai ri ona ria ndirakire ithe ndire kura ndirakire ona ni ngai utumanagira mundu baire ni ngai wathanagira mundu hena mundu ngihutio mundu ge kafita kafodi 6 kau karenda ri ito tutio ni atwaragiria kwagio mwe ngai wa Israeli ngiota ukimagaria kiugo atiri ngahota kuhunjia kiugo gitekuinaina kiugo gitekugia na nduma kwira andu maraigaga atia ngari twahitanirie ndihurirwo muno ni andu aingi muno maraiga atia ngari tuhitanitie nawe ona riu ndiahoire undu ucio ndwakorwo lisemaro lipo amenya ningi kwina andu memata maruru maya mata maruru wakundio ni ithe wa Saimo Ratiko ici andu batirawaka kabangundia matabau uguo abakundia macio no rirwo nyumba we ona na kare tujire gaku
kuigua akiuga atiriri it is better to be heartbroken in Dubai rather than being heartbroken in Kawangware. Exactly. Ama Nyandarua. Kana kabunge. Nginya ingĩagweta Nyandarua. Nĩngũmenya arutwo ma Nyandarua ruka kabunge. Rĩu no wega kwĩ Ngai. Kaba kwĩnyihia na gwathĩka Ngai nĩ ũrathima mũndũ. Kĩheo nĩ muoyo. Kĩheo nĩ muoyo nĩkuo twerirwo. Ongia tũthingate. Rĩu andũ nĩ mahũrire makanjĩra rĩu rĩ exactly kĩrĩa tũmire mũhĩtania na ngũgĩ nĩkĩo kĩ. Rĩu rĩ ngamera tũtihĩtania makanjĩra nĩkĩ tũtarakuona kũu. Rĩu ngagĩkorwo ndĩ ona maũndũ nani makwa personal. Tondũ ngĩka ibindi kuma mandĩngire mandĩrĩ ĩngĩ. No nginya ũkorwo na some personal program. No mere korwo marakĩenda gũka magĩkũrora. Ona kũndora to nginya atĩ ndio kĩmera atĩ makũretwo to nginya makũrore. Tondũ nĩ kwagire mathĩna maingĩ mũno rũgendo-inĩ. Ona thirikari ya hũtu. Thirikari ona tũrĩ ĩrakĩrĩ back to school. Rĩu matirenda kwarĩrio maũndũ maingĩ mũno. Ũgeragia kũmwĩra mwathani agocwo. Ndangĩgocwo thaa ici. Ndangĩgocwo na ndĩratwara ngiri 46 rũciũ. Kĩndũ mũndũ arĩaga ũkaigua gũtigithũkana nakĩo kĩna ruo rũingĩ mũno. Let me tell you. Ona rĩu ciana irakĩrĩ mĩciĩ. Rĩu nĩ kũrakĩenda gũcoka thukuru. Rĩngĩ mũndũ akĩna ciana 3 kana 4. Rĩu kagĩna ka ngiri 50 ũgĩsubmit yarĩa ceki. Rĩigua Daisy ciana bwathari ndwaheire no nĩ iradindĩka mũno. Like one of my friend agua na Uber anjĩra atĩrĩrĩ atwara ciana Nyĩrĩ ndikane gwĩtagwo Thirimu Girls kana na Thirimu rĩu anguĩte gwa anjĩra atĩ reke ngwĩre ndungata ya Ngai okorwo he handũ tũrabatara ihuana tũrabatara ihuana handũ haha ndĩramwĩra what is not happening anja arĩ na ciana 3 Ari mutumia yake riu ni ari ni kuria atumia no makirita maica ma iguru intugithirie andu aya aborikie ga story kau aranjira ni mahitia muno thukuru ndirari ha ngiri almost 58,000 ati riu ningi mutumia akamagereria riu makagera handu uguo ati tauni-ini akamera ngurira ciana ici cipo na ngurire cipo na menye cipo yo kana kĩere kĩa ngũkũ kĩrungo kĩa ngũkũ ndirikaga ũguo nĩroraga ndingĩrĩka ũguo ndingĩmeroka kawahigirie kĩiyũ andũ akũikia mũtumia aikirie kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ kĩrĩa kĩrĩa kĩire ngũkũ Winokie kwao. Sasa ndio sajanĩrio he mũtumia ndio sajanĩrio wenekero mũtumia tondũ kĩiyũ nĩ gĩgũkũnina we. Gĩtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrenda. Kĩrenda ngũkũ. Ũthũ cia thekagia kanjĩra atĩrĩrĩ. Rĩu handũ nĩwe driver ciana cithutha na mũtumia. Arathiĩ kũhĩoro. Rĩu tini rĩu ndakĩnjĩra me ngari-inĩ. Rĩu nĩ amagũrĩire. No rĩu aretha bata wa kuria waru we ndambeca irathi kuria thukuru thiini wake aigua naku thiini akiuga ati aigua naku ni angenagia ni atwiroragera muno aigua agita mutumia yake atiriri ngui ino nyakaga uyu irabaje ciana rita seduce ciana ikira kuria dia ngui abatumia agere maria ati aria wikuna tumia ndo watikira cibuci ruyetu wega ati rĩu nĩgie kũrĩa ndĩka mathabu ma kũrĩa waru ngũhĩ koguo aya angĩ makĩrĩa we ndarĩire akĩrĩa kĩgonyi rĩu arigwo ndangĩenda nginya arigwo waru mararĩa ciake na nĩmekũrĩte makiuma na gĩcere kĩrung'o ũmenya rĩu ũmenya nĩ ngũkũ ng'imba tondũ ciana nĩ 3 na nyina wao na nyina kuota rĩ nĩ full chicken ndweka mathabu na mbeca iratwara thukuru ati makinya hau no menya icio ciũkaga rĩngĩ kĩndũ ngiri 6 Roma 6,000 na rĩu nĩ ahinyĩrĩrĩkie na nyũmba no ũrarĩha na thia na kaumba rĩu makinya harĩa rĩ akĩmũra we thiũkari na thukuru we ndiga arakarire aragarĩgwa ndima ati uma thukuru kira gikoma ni arona atindikirwo ni maundu atindikirwo ni maundu ukona ni makabunda ni kanogu funda ciothe ni nogu funda ciothe tutigiwa ti nogu ora turejeria tutingieka undu ungi riu tugeithia riu uguo turi urariku bethe twirigaine 1 month ago ndera riu Kenya bergeithia andu ona Saimo atari na Africa ne kunjia prophet yathire kwa ngimwira ati anjiri athie na kuwa nganguru ngaine ngaki ndai na namba yakwa athi kwa uri afurira wiraga atiriri
ndakiurita riu kwenda igongona niguo muranjukaga bwana atiriri ndagakiumira ria kiwiriria uyu oguo kunjeta interview nigetha uke unyanike mbere ya kamera babazi waku bakoretwo makiuria wathire ku nimanjendete muno ndeke njambe ndimageithi iyo ni favor nimanyendete muno ndwi nani ndi you know hari undu mwe ngwigera ngu niwanderire na nikenaga tondu niwanderire ugoci wothe ucokerere Ngai we na mwene ni riu ri kiria ndi tondu ngikwa ati maundu ma kanitha ati wakibundira gutuika pastor tiwe ona ugituka bicu tukire ona hau uroneka ona hada guti ndigakikirira muno ndugakikire ati ningi ati maundu mothe ukiogoci wothe giteo ra giothe ri kia Ngai riu giteo na gwikirwo na cianga ri cia Ngai but I'm really grateful to ndwite ukakindua mundu mwega ukandua you know ndingiwa nduhete ritwa ana ndaiga Ngai agutugia Ngai we mwene arutite wira ucio korwo Ngai tu na ndimuhete muno akuhe tu mwana akuhe kigitwo Manase no njigue ngoro yakwa Asara ndingitwo Manase ngiake ndingigita Manase nie niguo igoro riranjira ni ndiagukarana ni guthi wira igoro ricenjie ritwa tondu riri urigana uria hana ukona uwe mwana uretwa Manase Asara ri thiro ikara kira babio ati tago itha Manase korona mundu uma akabunge ni itha Manase ni aria nyamakiro ikuria ritwa riu ri ndingita wana wakwa itha wa Manase kana Emmanuel tena mundu uma ni itha Emmanuel batheri ki tai kwira mundu ngita kwira mundu ngita mwana wake Judas no hinya no na kuria Israeli metagwo uguo but no Judas no ndaba undu bari Judas kaba uyu riu no ando se menagiriria Judas akirutira wira mwega muno kwi maundu kama akwitira no riri Judas akirutira wira mwega muno kunyanira Jesu konda mukunyanirie Jesu ni tungiri haha uguo ni tungikenagira salvation iria twi nayo kaba uko kendera ndai na bata wa ukena ukena kara kwa ukena gwake ri utiro kungicenjia kiruta ira riho ndugukiguithia page kama tutikwa kwariria turaria tirigera tugukendie ndingiri guku ndi kuri magwa na mokira wiyumiriria gwira kia ngeithia ndo ndigeitharie kaumicite atia ya noro ndungata bururi wothe ukirite ki buranjeria ati bungikaendera kau kamundu ndingienda gukuona ora era andu banjiraga atiriri ndiri kigitumaga andu mone ta respectaga maguta they take serious era mundu aigire atiriri na ngui ni cokete guthakara maguta ma prophet njuria atiri mutana mumenyeire nditoni tutiuroka ati twamurehe oro ha we kure irima riria ndutire riu ngiko ndikimutite riki kai mundu magitwaragira mundu batatiarite he mundu anjeria ati kana wahingikire kibindi gatwekire akimura ndiramona ni reke ndimakinya bende magithero gatu twamugeithia eroreria ngugi wa Karanja MCTV ni wanyu Prophet Peter K wa Kababa Mari Safi chombo chenyewe ni ndakena ni gukarita ria kana kana ria gaigana ndiyo ndungimenya bathe guku ni ukangite guku gitinda guku to ni urugagirwo wega ndiaga ona inde ndarire githaina waru riu ri ndirare kundu kwindare mahoya ndirakenda gukihoya na nikio ndagicwa turigitanite na ngwena tutingitania na ngugi is the last person tungitaniria ki tutiragicia muhiki aiki tutiragicia we wikarana agwakwa ni akanitha gwaku ni akirabu ni maundu baria njikaga na baria we wikaga ni so different too different Ngai kana muno ni ndeigua gucokia ngatho tondu kuhitukira ni thite mativi maigana ona no andu ni njira ya kuona inoro ni yani thaa ithatu mohoro bururi ukirite ki na ni ngimenya riu ni ingo ngumenya thu ciakwa riu ni iconorithetio mitingo ida kurathime muno uthiite inoro maita meri thiite inoro maita meri no na riu hindu ingi no andwarire by the way no ari kwibanga twamire kwibanga Sunday coming Saturday ngithie kwa kuria kwa inoro na riu ndagithire nundu wa etagwa Jabizu friend na niwe wakireire maundu macio ndingikigoca ngiuge ni nie ni ugoci wothe cokerere Ngai muno ugoci na gitio ni ukumenya kugenda oko ni kuri muthe ndaigure gukena giti kiu ke inoro kio ri ni giti kina Ngai tondu ndathii ukauga atiri Ngai ndoka ria kanja ndaroga Junelia Ridai Foraina hey
Ngai mwega. Ngai uteka andu matharau. Ndwetĩkagia nĩwe. Mbeca ngũhe kĩndũ oya wallet. Wallet ngai kũhe ngiri mũndũ wa Ngai. Ngai ndwetĩkagia nĩwe. Nĩ ũkũmenya ngũgĩ Ngai nĩegũgũtũria mũno. Ona kogwa maũndũ marĩa mangĩ tu Ngai agakũhe muoyo. Akahe muoyo tu. Ngai ũkahera mũthuri ũyũ muoyo tu. Ona ũkorwo mũrango-inĩ o mũrango yaku kũhingwo ingĩre tu hamwe. Ndukana Kũrĩ ndariganĩrwo ta gĩkũria gĩikara nĩ ingĩre. Yũrĩa kwĩragwo atĩ rĩu gwatigia ndĩ kaingĩre mũrango hingo ũkorwo rĩu ona kama jacket ĩnyitagwo rĩu ya mũrango-inĩ. Nĩngera Ngai nĩ wega. Igakũra kwa Ngai nĩngera Ngai nĩ wega. One thing you are not, ndũrĩ wĩiru. Ndũrĩ wĩiru. Imo ngĩanyonia kũu korido-inĩ tondũ we nĩ ndagũrire kathuti ndakĩna kega na kĩratũ kĩa rangi. No ndaroragia mĩtambo-inĩ mwĩrorera ikabita rĩu. Wakĩni post Mwĩrorera ikabita. Gĩtagio andũ mahũragĩra maka thimũ yakwa nginya ĩkahũra nĩ thimũ iria hũrĩirwo. Nĩ tũgwetereire tũkauga atĩ Mwathani Ngai mwana wa mũtumia tu wa Nyandarua. Mwana wa ndigwa tu ũyũ ndarĩ kĩndũ. Waikarĩria bũrũri. Ndaugaga ti gĩthomo Ngai kĩrĩ mũthomo. Ti gwetandĩkio andũ bũrũri ũyũ Mwathani Ngai. Tiga nĩ kamũndũ gaka kagandu karanyitithania na andũ aya. Tiga nĩ ndũrĩke ĩno ya YouTube ĩtagwo wa Karanja Mwathani wa Onyeka. Nĩũgũcoka kuo hĩndĩ ĩngĩ ndaikara twarĩte ũrĩa nĩũgũcoka kuo na ihenya mũno. Nĩ ũgũtũma nunuhe ngũ gĩcũ-inĩ ĩno. Ũthiĩ ũkahe andũ ora. Nĩ nunu wa ngwĩtia kwenda nunuhe. Judelia. Libaku. Waiguaga atĩ wĩikarĩte gĩtĩ kĩu kĩa Inooro. Ndũĩ hau ndanonera andũ nginya metagwo atĩa? Andĩndĩ Njoro. Arigathĩ Gachagua. Arigathĩ. Atĩ rĩu kabita. Marĩ ndarĩrire ndigũkũhendia. No tondũ I had a lot of makeup. Kuo nĩ bagũthagwo makeup. Kũu. Haũkire mwanake hau ena magathĩka. Indo icio ngiuga rĩu ngĩrwo thondekwo. Ngĩmotwo ngiuga ngoma ndĩra gũkũmenyithia atĩrĩrĩ mũrimũ ũrĩa ndagothe nĩ kũharwo gũtukanĩrwo kũgagaya. Nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ rĩu. Nĩ niĩ ndĩ kuo. Haha. We. Bũrũri mũngĩ mokirĩte. Korido icio itũ kwĩna korido ũrathiĩ tondũ ndiagĩthiĩte korido ũrathiĩ ũkaringa korido cigana ũna rĩ. Njambie mbere yakwa rĩ. Njambi nĩ mũrathime we. Njambi nĩ ngoro nene mũno. Na ũmenye nĩ mũrathime nginya na gũkũ thutha ũrathiĩ ũkĩmuonaga na thutha mbere. Niĩ ndonaga ndigũkwania ndionaga ndiahingĩte maitho. Ngũgĩ. Ingĩkorwo ndingĩkĩrora njuĩrĩ. Ndakĩrĩ mbere. Njuĩrĩ ndĩngĩndeithia. Ĩrĩ ena maũndũ mega we. We wariĩ rĩ. Nĩakuĩte. Mwengi. Rĩu tũreka gĩbindi Ngai wa Israeli. Ũgĩthiĩ Inooro. Rĩu ndathiĩ rĩ. Kwanza gwakwa imba ngathĩ. Ũramba hetũka thĩ twĩ hau na gĩtĩ. Mbere. Rĩu ndakĩrĩ mbere. Ndirathiĩ ũngĩmeragia matata wa Rũhiti. Ngauga korwo Mwathani ndirikane Ngai. Wangwana nĩarega kũgwa na mũhiki kanitha-inĩ. Ndingĩaga kũgwa niĩ. Hĩndĩ ĩyo ndagwĩre ndingĩaga kũgwa. Kaĩ ũrĩ kĩbaba. Kĩbaba gĩtingĩaga. Kĩbaba kĩa hiki. Niĩ nĩ ndimenyaga wega no ndiũĩ no Ngai ndarĩ. Rĩu ũgĩgĩthiĩ. Ngĩkĩrwo microphone teno kũu gĩtĩ arabu tamaka ũndũ ũrĩa wangenirie athomeire mohoro ndĩ hau. Ũkirĩte ki? Kamera iria cikũu tondũ teno no Ngai nĩegũkũhete ĩyo. Ũkĩringithania ici ĩno nĩ kĩ? Ĩno nĩ gatururu. Haha hatirĩ. Ngai atakũrore rĩ. Ũtarũngĩrĩria njĩra ciaku mũtware na Ngai Karanja rĩ. Ũrĩ warana irathimo. Gũtũramũrĩkagwo nĩ tũtururu. Nĩguo tũrethagĩrwo matawa. Atĩ rĩu haha kũngĩtuka gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu kũngĩtuka noguo mũrandĩ mwerũ tũngĩcingimanĩrwo. Kĩo nĩ ta gĩbindi citũ mũthenya no itingĩhota wĩke kũndu. Nĩ Ngai. Ngai no mwega tondũ rĩrĩ. Kamera karĩa karatũmire ũmenyekane nĩ koracambia. Na tiga kũmenyekana no nginya ngũkorect nĩgetha ũrũge. Gathia ũtwarĩre wewe.
Kamera iria ciĩ kũndũ mũndũ wa Ngai ũraingĩra ũkambia gũthithina very big cameras itikĩrĩ cia media itikĩrĩ nene mũno kũu rĩu niĩ ũndũ ũrangenagia arathomera nona ũrĩa maikaraga gĩtĩ na gĩkĩ arathomera news data nake haha ngaigua rĩu agathoma ngona he handũ mandĩkaga rĩu ndikĩrĩ hau ndirathiĩ rũkongera ngoma rĩu haha ndũngĩnginyĩra ithe twarĩ guoko kũrĩa kwĩna hinya mũno ndĩ njegeke-inĩ ũriganĩrwo nĩ niĩ ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno nginya rĩrĩa warirwo geithani I felt so good ni makamera rĩu mũno kũrĩa mũno eragwo rĩu ta gũkũ rĩu nĩ ngwĩ position ya gũikara na ite ciaku ũkĩringithania cia gũkũ eke ndũngĩaria mathaa maingĩ mũno kĩo nĩ kĩranda mũndũ kabangwĩre ngũgĩ wa Karanja ngaire akwe studio rĩu nĩkĩo itahota gũkindĩria andũ tondũ nĩ ng'andaga next year rĩ korwo ũndũ ũmwe hoete Ngai rĩ next year nĩ tũkũgĩa na studio itũ nĩ ũkanyandĩka wĩra of course you'll be there tũkona studio itũ kũu tũrĩikaraga kũu rĩu tũtigĩikarire nja mũno twĩ gĩthaka-inĩ gũkũ tũrĩa nĩ thuraku mũno na rwagi but God na mwathani agĩgũteithia ũkĩdeliver at the right time God will make things happen you see rĩu ngĩkĩheo ihinda ngĩkĩaria ndaragia maũndũ ma ciari ũrĩa marakinyĩrĩria andũ and all that it was the most viewed nĩ aroreirwo mũno rĩu no ndarĩ hau andũ manjĩra atĩrĩ tondũ kũrĩa matamenyaga tondũ ndangĩpostete during the day and all that all my handles and all that so I was like people were telling me congratulations nĩ gũkĩandĩkwo wĩra kwa Inooro ngauga ui Ngai wanjũria atĩ mũrĩũkaga na njambi mbĩa ndigũgũcokeria tondũ ngiuga aca Paulo oigire kĩo gĩtarĩ wandĩke gĩtakĩho ngiuga aca ũũ andũ manjĩra ũyũ nĩtwacokia ngatho andũ aingĩ manjĩra twacokia ngatho nĩ kwandĩkwo wĩra kwa Inooro mangĩ nĩ ndagĩka cigana ũna makanjũria ũmũthĩ ũroka thaa cigana ngamenya inyuĩ njetererai rĩu mũikare mũtigathiĩ ũrĩa mũtambo nĩ tũkuonana mondire mũndũ ũngĩ thona ndiagĩthire rĩu weko taiga nĩ wokĩte Kabembe-inĩ rĩu nĩkĩo ũrahĩka rĩu tanyaga kĩndũ gĩa kwĩheane ũhoro Kameme nakuo rĩ Kameme is a big show na tũkĩmĩrete Kameme tondũ nĩkuo ndakĩmenyekeire Kameme nakuo Kameme nĩ kũndũ kwega mũno no kũu at least twarĩ nawe kũndũ twĩkĩ na stage fright rĩu ũrĩa nĩ mũhiki ngũgĩrenda ngũtunanie na maũndũ macio nĩkĩ show yaku na njambi rĩ itingĩharara mũirĩtu na nĩ mũhiki na nĩ mũthaka ndakĩgwo rĩ mũcogi tondũ we ndũrĩ itĩo cia gũtĩa maguta ndagĩra njĩra kandora koguo she's beautiful oh really nĩguo mana aya rĩu ngaigua wega gakĩnjũria ũkaigua mũthĩ gĩkunũka ngaigua ũndũ wa ũmanĩrĩ wĩna hinya mũno no nyende hĩndĩ ĩngĩ ona hena mũndũ ũngĩ waigire atĩrĩrĩ hena mũini wainire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ mũirĩtu aringĩkire amũringĩkĩra akĩmũhuhĩra mĩrukĩ na kanua gake rĩu amwĩraga atĩ hoyaga Ngai ũkaringĩka hĩndĩ ĩngĩ ndĩho mũirĩtu aringĩke eho nĩgetha amũhe mĩrukĩ na kanua andũ nĩ mena maũndũ maingĩ rĩu ũhoro ũcio ti mwega we rĩu tiguo rĩu wagĩkenaga kũrĩa mwĩna njambi wa njaũ ndĩ njambi ti mũcongi kaba gũkĩaria this is a beautiful tondũ we na mwĩka cũrĩ we ũrona ta mũcongi this is a beautiful na rĩu arĩa twarĩ ta haha rĩu niĩ ndamenya mũndũ mĩario no mũndũ mĩona okorwo pastor rĩu nĩ reka afu airĩtu a studio they are so beautiful afu kwĩhaka tu make up wega gakinya na gĩkĩraga kong ta rĩu o ta ũrĩa wendaga tũkiuma kũu nĩ anyitire guoko tũkiuma ũguo ngaigua wega mũno ukamwĩra ndũkandekie ona ndingĩmwĩra ndenda thĩinĩ wakwa ndĩraigua kĩndũ kĩranjĩra nyita biũ ndungata nĩ gũtoria ĩgũtoria tondũ arĩa me mwena itũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mararũa na ithuĩ kĩheo nĩ muoyo kwa Ngai nokuo tũgatũra twatoria ndĩ mũgendi na mũhetũkĩri gũkũ ti gwitũ ona ingĩaga na gũkũ tiguo ngatigwo mbinguni ũkĩheana ũhoro ngĩheana ũhoro andũ nĩ mahũrire thimũ kuma Amerika kuma bũrũri magũra magĩa you have something wewe nĩ ũrĩ kĩndũ thĩinĩ waku kauga niĩ njaga no na patience gweterera nĩ kwega mũno na no ndikũhũraga mbara ũndũ wanjĩra prophet go just be genuine just be yourself you have something na rĩu nĩ ũkĩnderete ngagĩtuĩka kĩmũndũ kĩega no gũthiĩ kũnene mũno tondũ wa hinya wa Ngai andũ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ mamuonaga na Ngai ngĩga atue kũharĩria andũ nĩgetha matue kĩndũ rĩ no nginya amaharĩrie na matue kĩndũ kĩa bata mũno tarĩ na kĩratũ gĩkĩ nĩũrakĩona gĩkĩ ti gĩa gũkũ nĩ gĩakũ nĩ mũndũ anjĩrire arandeheire
arutire ku bururi wa naku Germany aranjira atiri tondu uguo moragia na ngugi maundu macio moragia na ngugi arandehera riu aronde we no yangirehera ona ndahire pia igiri riu ndigiari wa kimwe giaku ndamara kuguru wake gutikinyite ekira namba 4 ekira namba 10 ni muri na no na hero cia phone ere cia phone president athie ndirahe yake hero kana tutaranaga ya rugo kurate iwe na YouTube na we mwene YouTube tutitiganite haraihu igakiore muno ndikaikirire ndukegathe muno kaida kungaure mundu wa Ngai wenyihia watheke ngugi ndirathi haraihu riu andu maranjira ati twahitanirie nawe tutiitaniria ki no tutingihitania ndirari kirima-ini ni hoire mweri 3 kera Ngai ukarugamia itu ugetana nigetha maundu mothe makagirira wa mbere ngwenda gukwira ni atiriri Ngai nyakinyanagirie rutire mundu ahoyaga miaka 15 mithiru niguo mwathani anjire ni agacenjia mucio 15 years ago hidio nona ha nyumba no kinyita ha kama wahati ona kama ndirabatara gucenjia kamera kiubu giakwa kia kiria kiari haha kiandaka kiari haha and God told me at muthenya umwe ni ngacenjia muturire wakwa and you can imagine for all those 15 years tudio nyumba itu ya riri ya Ndorori ko kurigithano na Habakuku atia eti Habakuku wongerewa miaka ni Ezekieli ni Ezekieli ti Habakuku ni kioneki na Ezekieli akiongerewa miaka 15 wow that's so nice ni uri miaka 15 gege gitwarite from one level to the other nenda kwira mundu othe raturira atiriri these are great transformation ati Ngai agitwira 2017 tukiota kumomora nyumba ya Ndoro na tuhota kumomora nyumba ya Ndoro Ngai agituteithia tugiaka ni mwenyewe ni ndakire mathi nyumba ino ya mabati ya hogo ikioyo na mabati kioguo nda iguru na tukimwakira mucio na tukihingura 2017 kuma 2017 to 2024 riu niguo turoka kuhingura riu mucio uyu guku guothe ni gucenjetie na maundu mare mothe Ngai anjiriire ni ahingitie na agatuma gacenjie na wega undu kinyiria Ndoro wayo kinyiria andu ingi muno guku guothe ni gucenjetie ngwaragina maya antikiro kwa njira atiriri ati mundu angihetukira kuu kwanyu mundu utoi angiuga ni kwendia murendirie kuu tondu ru fecira ikuona uria manona ri kuroneka tari kwendio kwendete kuroneka tari kwendio kwendetio kenderio gitonga kina mahetwo o kwa indo-ini maingatwo you know na riu muthagia Karanja ketu ndio kamefanya hiyo ocio othe cokerere Ngai this kerori ni ukoretwo kihoera event ino I have been praying for the event and I have ndina andu ingi muno mego gusupport ona ngirinde marifa kuri maranjira niki tungihe Karanja ngamura namba yake niyo mwenda kumugurira kiheo giake nikiu what we need and all that and I'm going to support ni hoire event muno na ngera Ngai tu tondu you know we have been mwathani ni igite ni agoka we mwenyewe tondu amuje in fact this occasion the guest of honor is Jesus Christ himself no the main guest no ageguka Ngai we on presence yake ndigai korwo kuo no ni agatumana ni agatuma andu ake tondu agiuka ku ni gutunina angetunina no agitumana ri ndegugikira andu ona uria gwakorwo ukihana gutigakionania riri wake ni agatuma mbutu ni ari athagathagite maundu mothe ni akahumba igoko na riri because I've been praying for this you know the battles that we have gone through tugerie ruo mwakine muno bara nene the same year twatete page maundu maingi so many battles kanithe kamomorwo ni merimu iria turwarite merimu karwara merimu ngugi ngina tarbe arorite ngina Ngai karora maundu maritu no era ndirarwarite mahoma na ki ni kwa saru ndahoyagira event ino ngahora nyumba ino wori ndaga Ngai mwathani wikite maundu maya ndukana tuconorithie do your will kema wendi wako weke andu makukondeka irio cia kuria tent ira ngugia renda what is kira rabatara Ngai ndukana muconore and I've seen God walking with you and this is my ni njiguite gucokeria Ngai ngatho because ona andu gukwenda ngugi and still you know ona gukora kuri andu maragu support kuri andu you know kuri andu marakwira ni maragu support kana kuri you know andu taru ingi makigura tu present gukona this is the work of God tondu nae wananyitirira andu wanahonia ngoro cia andu aingi wanatirira ni cia iko na gukenia you know agikorwa na twika uteithio kwi mundu muna this is the time this man need you ndari ndo ngayera wiki no in fact event ni Friday no on in fact no gatumere atiriri
occasion ino kira kiratuma ira ihenene heri ni tondu ni tura involve andu aitura na arata andu aitura you can imagine kundu kungi andu mahinguraga na arata ao tirabatara gwika maundu manote ndisigano nyumba nyingi ikoragwo ni andu a family just family members igakorwo it's just but now ni tura involve friends andu aitura andu ara moi mucio wa ngugi na andu ara ringi wanagitungata nawe tondu riu ukoretwo na project cia gwakira andu now they want to see you a god na ne Ngai akonekera ngugi that aikorwo Ngai ni akira ndungata eno you know ngugi atwitakire andu nyumba Ngai ni amuhotithia gwaka nyumba ya mamu wao this is the giki ni kema one of your biggest miracles giki kindu kimwe kinene muno keria uturoraire Ngai ati mutumia ni aruto from one level ya gukorwo ati au makanyumba kama fati eno nyumba agita nyumba and you have a place that you can call a home wina kudogiwa ukaituthie gwitu tugacere this is the ni ngenagira kirathimo gina ndigikeneire so ni ihwa rimwe ikorwo tunario ndi mbere ya Ngai na Jesu na roho nete korwo kuge atu inde mwetu wana korwo withi either korwo ukerora YouTube yake agi ekete ndu ithe gwakira andu kana wana korwo tu ukona mundu ni mundu wa Ngai ukona ekete ndu ukarathima ngoro yaku this week this man need you turavatara ku finalize maundu maingi muno turavatara indo nyingi muno ikowe hau kiri ngirathima ngugina ku ni ngiri 10 be it 5000 ona igana rimwe kana magana meri we will appreciate we are feeding 1000 people more than 1000 people here on Friday kumakurugira andu acio irio ri na guku Kenya andu me Kenya ni moi maundu ni mahimbite muno things are you know irio ikagia goro miji water view ore twika kuria kungituhinguraga nyumba ri that's what we are ino a difference to makaria riu ino ri andu ni makaria na andu ni makanyua cai and we need to involve a bigger tent riu kuria twikira tent nini you know and I told you I remember goragia na kama ndamwira atiriri this need gugitondu ni ndonaga na kiroho kira gugi this is a very big event akajira gugi gona nduri serious you're not serious you know ndaga ngero horo ndo ritu ndonaga tu urarite I wish you know what is this tondu ni mera gukwa kuna Ngai wa ngugi you know you have been posting Facebook wapi kindu kigoro kia nyumba uguo ri andu ni makwa marie kigoro kia nyumba rugeci atindira maika hurwa ata tutokete kumejera kuhura ndarabara ku no ikuria tuyikura nyumba tutire yako and you know that maheirio makarie mundu akahe mutu wake but this time around ndakigwa karaji yothe kire guku kuona riwo rwo tari wonda we andu ara tura expect yo kudiragaragia kwaria na Sifo akajira atiriri andu ara sofa makonfirmite gukane andu 800 oi hindi guti andu a family itu on a lower side ati andu aria nini magiuka hindi andu a family mati confirmite arata kwa kuma Nairobi ara tutaga wira nao kuria ndathire Murang'a kuria turatwaka manyumba nawe rĩo na ndũ ngiri ici yukamekora kama tukamatwara kumwarani ukarora nduka cia ukacina migate tondu watorugura urahuthia ai korwo hau ugora utugurire kindu mucere kilo 50 gakunia ka mucere ndui etagwa uri wa Picuri Alex Alex wa Picuri wa mucere wa Picuri nduhutio ni Ngai muthenya ucio wa Friday guku ri tukite ithuothe Samido ni agoka Samido na the Murio family othe matikire kuo matio mai korome kuo uguo Samido waja Asali ni aramjonirie the Murio family na nyoko wake ni turamabatara muno mundu gwitwo Wanjiru wa waya na bote wake Wanjiru wa matigerekania na bote andu ta kuruga wa Wanjiku endi gathenge Wambui wa Wanjihia ni andu aingi muno Karango wa Muraya witu ri neumete India kwanja anjirire ri agakorwo akija ri gukorwo ukite guku Karango wa Muraya ni magoka Magisi ni magoka Karomwaura dada Sara wa guthambania wa thambanio areta wa Thono Cleaning Agency no ne moko gwetwo go no yani andu othe Murang'a angu Shiroani wa Inoro ni agoka turaragia nake ona ruwa mam ni ajiri ni agoka she confirmed wow God bless you karibu sana ajirie twe kou muno uri ari ndukana ndige andu ara turutaga wira nao Jeff Kigwa ikahirwo buyo haha wa idi Kigwa nege kahi ona no gakorwo ho Kigwa na ngiraga na tukoragira DJ Karisi Rusiri ajira tugakorwo twi kou ndakwira awangeciwa kariukira turutaga wira nao uguo ano sizi mucio uyu guku ndiura wakorwo kuhana muthenya mako mahana ma DJ na Murage ni ndona ni agoka Murage wa Modern Furniture John wa Phone Press ni agoka guku John wa Double Press kora twathiaga Double Press no na riu ni andu aingi mundu tarora confirm kana oka ni ndama wa Mobile Spares
Ndama nĩ ngwaria nake tondũ mũrata waku arĩ. Ndama personally tondũ Njeri wa Unji nĩ agagĩũka. We Njeri wa Unji ndũkanoke no coro nĩ ũgoka. Ndathina Njeri nĩ agoka nĩ akwendete mũno Njeri wa Unji. Auga nĩ endete mama wa mũrĩo mũno. Njeri wa Unji nĩ agoka. Nĩ agoka. Na we are expecting to receive a very big delegation. Na niĩ ndĩna ndungata igoka nĩ ndĩmetĩte. Twĩna Apostle John. Ahunjagia kũrĩa gwĩtagwo Gĩtarũ. Nĩ mũtungatĩri wa karibu sana man of God. Nĩ tũrĩ na Reverend Edward kuma Springs of Salvation Kiambu. Alright, ogwaiga. Ndũranyita. Nĩ tũrĩ na Pastor Louis, Pastor Mwangi, Pastor Patricia. So many servants of God. Ngamareha ndiũrĩa kũrĩa gatũiga. Tutigwete Simon eo katao tũngĩ akũmũgweta. The black guy. The singer himself. And only. Terrain Africa Properties Limited. Mwendia wa mĩgũnda Njorua Woma. Agakorwo gũkũ tere mũno. No twandĩkĩte. Ũcio kwenda kũgwetwo ũguo. Rĩu endete ũguo. Nĩ tũrakwenyihĩria mũno. Ndungata. Rĩu ũngĩ ndĩratwo kũrehe thĩna. Mũrutani. Arĩ gũkũ. Jimmy Kagoni. Nake gũkũ Wednesday. Tũtingĩriganĩrwo nĩwe baba. Ithe itũ. Ithe itũ maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ. Mũrutani wa ũhoro wa muoyo. Hey, Jimmy Kagoni ahunjagia. I know. I remember very nĩngũmũrika tondũ nĩkũhũrire thimũ ngũmĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũrikana hĩndĩ watũhunjagĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ atũroraga ũguo kono ũthingu witũ hara nguo ndembokangu. Ngabira uthingu ũcio nĩ wambũkire. Ũracambia ciĩ ũmũgima pe. Ngabira gatirĩrĩ. Coka magomara-inĩ. Ngabira gĩcicio kĩa roho gĩkĩmunjũka. Coka magomara-inĩ mũrutani. Rĩu onaga marundurundu. Onaga nduma mbere. Na ũkarota mũgĩtemangana. Ona serious road. No gakora gĩtongoria igongona harĩa. Ategarota magĩtemengana. Serious nĩ mũtungatĩri. Ahunjagia kũhunjia. Arĩ mũtungatĩri. Ahunjagia. Ahunjagia kũhunjia. What really happened? I don't know. Ngwĩciria no maũndũ. Nĩkĩ gĩatũmire ũre magomara-inĩ ma njĩra. Kũratuĩka ũcoke magomara-inĩ ma njĩra. Aigaga ũthingu. Ũthingu wa Ngai nĩguo ũrabatarĩkana. Kũrabatarania ũthingu wa Ngai. Ndainga maitho ndĩrona ũthingu wanyu na nguo ndembũkangu. Atĩ gũciarwo na ũthingu no ta nguo ndembũkangu maitho. Nĩ kĩratai. Ĩni agacoka akahunjia ũhoro wĩgiĩ makanitha mũgwanja. Marĩa ma Efeso na Saride. Kĩrĩa Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso. Nĩ aragia ũhoro wa kanitha wa Saride. Wa Efeso. Coka magomara-inĩ ma njĩra. Cokerera Ngai. Cokerera Ngai. Cokerera Ngai. Enda bora gũcokera. Andũ akũrĩa mũhunjia. No rĩu mũthaka he is a handsome man. Of course he's a good man. Wakĩgucĩrĩria kanitha wĩyũre na ihenya mũno. Na mori akiuga mwathani agoceka. Aragoca mũrũ wa Ngai. Ona matarĩ marũgame makarũgama. Ũrĩa kiugo kĩingĩrire. Ngai akumio. Hakũhotha no ngĩmagĩra. Kũhotha no maĩ kũhotha tondũ kũrĩa ũkĩhana rĩ ndũhana kũhotherwo. We coka magomano-inĩ. Enda kũhotherwo thiĩ kwĩ mburu. Mburu tidakiuga ndiĩ ndĩraka kanitha mũtinjikĩria kĩndũ. Kĩndũ kĩu kĩendaga Ngai nguge wa Karanja. Ndangĩhotherwo Kagoni. Kagoni ndĩhana kũhotherwo kwa. Riri wa kũhotherwo ndarĩ naguo. Ndigwĩciria. Tamaka nĩ grace. Tondũ naka kũrĩa commander. Agua ngui ici hothai na makahotha. Giri. Mara moja hiyo maji. Naona ena grace yako. Ena grace. Naona kene giver. Wanyita. Rĩu nĩ kũrĩ grace ya giving. Nĩ kũrĩ ũtathaithe Ngai. Ndĩũkaga ũguo. Ta rĩu niĩ ndatũtena kĩroho wakwa ngakora ngutia andũ matiranye na matingĩhũthĩra. Ndathire ũkũrĩa Machakos, Katoloni. Ngĩhinga 14 days. Ngĩhoya grace. Na Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra atĩ if you want to receive you must be a giver. When we give, I know you are a giver. Yes. I have seen you give. How will you receive if you are not giving? I called not to kuwa Jimmy ndakiheanaga.
Tutiga ona kwa Jimmy tumire tete ya kumucokia. Tutigake miss kuotwo. Ibene ateithitie nyumba cigana ona ai. No CIC ndigwica ndi ndamuona. If you have to we have to learn to be a givers. Tariuri. Do you know why God have given you money to build this? Because you have been giving. I have. Apanda chom to dicho atakacho. No ni gwiciragia atiri rucini rwa umuthi. I was thinking about this. Do you know me, I give everything. I know. Ngatigwo itari. I give and I give and I give. Tata ici ni njui ngai angihe 250. Ni njui mundu ingithi gwakira ruciu tomorrow. Ndingikira ni undu mwenyewe. Ni tingikira ndingicioya uguo ingithi gwakira mundu. Hey, Bishora posted the other day. You can imagine. You can imagine uri ngitengera ngithi gwakira mundu. Katwiki atiriri tondu Friday twakurehera biari. Ni mukandehera? Tukaruma hau. Korwo na mũrigo ũcio ũraigua. Aca icia ndukanyitithanie maundu. Ndĩrega gũkũiga raini-inĩ mũndũ wanga. Rekĩro ni rĩrĩ. Ndambire kũrũgamia project ciothe iria twĩkaga. Tutikanahĩtithanie handũ mwathani arĩgwo. Ona tigo ona Ngai we mwene ari akũria atĩrĩrĩ. Arikorwo woire mbeca cigana ũkitukanirie ucio ndiendaga. Ngugi, I know you have. I cannot do that. That one ni ndoririe Ngai ũhoro waku. Ni ndithia na mũndũ atĩ ũguo ndĩ toboke wa andũ gũria. To no korwo yaka ni wa kĩrĩmi tuthiĩ nawe Ngai ambie kũgũra. Ngero this man is genuine. He's so genuine. Nikio ndũngĩnjĩra nduĩke genuine ũtarĩ genuine. You see? I don't do dramas. We have to trust God. Like gũkwĩra atĩrĩrĩ apanda chomu tulicho akatacho. Because you have been planting houses. See what God have done. Tondũ handaga nyũmba. See what God have done. Imagine na toi mwedo mere iri ngi hari. Ngĩakĩte no ndikĩrĩ bicofu. Ni ngiuga atĩ ndĩna teno. Ndũgĩakĩra mathi kũrĩa. Ndiĩrĩtwo ĩ. Igũrũ tirĩraria. Gũtiathanĩtwo. Na ndakĩrekera igera cia mbarĩ ya Harũni. Na ndingĩaka na rũni tondũ rĩrĩ ndĩna kanitha. Na acirika rĩmwe nĩmagĩaga gũkĩhotha. Ndĩmakuithagia mũrigo. Mũthenya ũrĩa Ngai ekwaria no kuuga. Nona Ngai aiga. Ona ngaria na mũgambo mũnene. Njĩre promito. Ridai. Conteria B insider. Moja kwa moja mpaka Nyahururu. Rĩu ũmũthĩ nĩ Tuesday. Today is Tuesday. Na rĩu tugakorwo twĩna event mũthenya wa Friday. Ta imagine no rũciũ Wednesday na Thursday. Only 2 days. 2 days. Ĩra andũ hoera kĩndũ haha kũrĩ andũ aya Ngai. Angĩkorwo wĩ fan witũ tũheo no ngũ igana rĩmwe 200. Mane tũrabatara mbeca. Rũgama hamwe. I know you can imagine the population that we expecting here. Kwĩna andũ mara expect tũrũgame hamwe nao gũkũ nĩ gũkarĩ. Ndĩragĩrĩra nĩ gũkũrĩra mbũri. Oya arĩkorwo Ngai wa mwarĩria mama. No nĩ andũ amako 50-50. Rĩu kũrĩ andũ people who promise. No ndamuthima na kabira ukona ndari serious. Rĩu no akũrĩa mbũri 10 Ngai wate serious mũndũ ũcio. Oh yasa. Ko nĩ angĩnjarĩirie. Na nĩ Friday rĩ. Twatiga thikũ igĩrĩ. Thikũ igĩrĩ. Tũmũthĩ nĩ Tuesday. Tuesday. Ndũkiuge twĩna Wednesday na Thursday. Rũciũ gĩtainĩ ĩrakĩambia kwambwo haha. Today is Monday. Show nĩ no ĩroka Tuesday. Ni ndina meciria marategera. Rĩu we have 2 days now. Rĩu twĩna rũciũ Wednesday na twĩna Thursday. Rũciũ Wednesday rũrũ rwake rũũ. I know. Rũciũ kambia kwambwo rũciũ kĩroko. Rũciũ kĩroko. Thursday tugĩ finalize maũndũ na kĩnaki. Oi ndamũthaitha na Ngai wa igũrũ. Na mũnabiku ya moko nĩ kũcarenda. Oi ndamũthaitha mana Ngai. Jehova jineria my contact. Labu saikia raikunia na ikonta. Jehova. Hutia andũ a mwathani matũmĩre ngũgĩ wa karanja kĩndũ ma. Thikũ icio nĩ ndengeru. Tũrabatara tent. Rĩu nĩ gũkarĩo mbũri. Ng'ombe. Kũngĩtha gĩcaũ gĩcaũ kĩmori ũguo kĩa ngiri ta 70. Ona tukare kĩndũ ngiri 200. 250. Kũringana gĩkĩrĩte nginya mbaca ya mũtungatĩri. Kũringana nyama iria tũkahũthĩra gũkũ nĩ cia 200. Niĩ ndigũgĩtaraga ci ciothe. Nyama theri hatarĩ irio ingĩ. Nĩ ngũkĩũrĩte njĩra. Tondũ you can imagine rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma no ngũgĩ andũ mangĩkũma ngiri wa igana ma matano rĩ. Na nĩ wega tũmatari nĩkĩ kĩratũma twĩke ũguo. Inyuĩ andũ aya nĩ mũkoretwo mũira atĩ nĩ tũkĩte haha. Nĩ twaheanire mũtundi themba haha. Nĩ twĩrĩga gũka gũkũ tũkĩheana mĩtĩ na haha ũguo ya makondo. Nĩ twĩrĩga gũka haha mũthenya ũngĩ haha tũkĩhe atumia mĩrĩngĩti na tũkĩmahe mũtu twarĩa rũta 800 haha.
we were 800 people. Can you imagine andu acio mangitikira mangigacokanira muno moke muthenya ucio ri? You can imagine the population that you expecting muthenya ucio is a big expectation. Na tondu twatukire turithiaga thabari na ngai angikuhutia wewe igwe ni ukurugama hamwe na ithuĩ no tie kuona ati kindu kiria ungihena tari kinini o kiu kinini ungiota kuheana wa igana wa meri wa matatu uguo the little that you can aiko twana tuika kirathimo kunene muno kuri we twana gutwikira kirathimo in one or the other. Just bless us. And because we are not you tutikaga drama, we don't do drama. Na tutiyako ya rigi nundu wa undu toyu riu watu akuharita riri twako tugiaka nyumba riu cia andu acio ngitwakagira twata kubati kama were ngi kugia na murigo wa nyumba ndoto gwaka by the way. I know they are going to support. I have no doubt. Riu kuma wakie thimu na ona nguma he namba yakwa personally mundu kwenda kunyandikira undu namba yakwa ni 0794 308 645 ikoretwo na kama uno ni ndikara nayo riu Kamau tondu riu gikagio kindu ndingekiokera Kamau gugu mundu Kamau ri we ni mwega tutiga ati Kamau ni ari ngoro njuru no riu no na riu mbeca ni ri magerio Besa ndungiokera mundu oro wothe Besa ndungiokera no ria muciaranairwo ri ninge tiwe mwite ninge igongona tiri aku Kamau Ejiye watheke Kamau Ngai no yakurathima ro ri atiriri neana thimu ri ngoikara nayo riu kuo kaikare na mwere nigetha riri aikondu kwenda kunjandikira ka message aikondu kwenda kunjariria I'll be through ndikara ugu na adamenda kunjariria ni umeraga nyone ka thaa cigana tabandikanie naija cio tuku wenda kunyita ngwa garatia kumurira muthenya tondu muthenya nereka ibindi ume giki niguo ibindi like 3 of them muthenya busy but from 10 no na thaa inya kuma thaa inya ngira thaa thita hurira ngwende mukwaria wega muno mungiora itha riu ni mukwaria maundu maria mothe unjira yanga ngwenda cokagia message no call nyandikira hau uguo hindi we gwake na ame relax ni mukwaraniria oko ni message nda gucokeria oko ni kiuria nda kwenkwa something M-Pesa namba yake ino irathoma haki 0794308645 Layton Francis Karanja wa ngiri wa matano na ngikorwo wina indo wina cio ri rino muno kege mbeca akorwo igiwe kindu ngiana kia nyumba njeru ri rino heane thani na ungikao ni ukenda guoka kunyitania hamwe na ithuĩ usikie ukiwa nyumbani karibu sana ni tuga pin location na ni tugakorwo twi live Ediga Thingira ni ndimwirire ukiabange tugakorwo twi live Ediga Thingira eguko nigetha ni akorwo kuo nigetha thondeke maundu macio tugakorwo twi live kwa na page na kiwikaro kimuhoya genda gakinyitwo ni kiria rĩrĩa ndĩmũgeithirie ũguo Ngai nĩ anjĩrĩria nĩ mwĩnyihia rĩu atakorwo nĩ akorwo na hiki ĩngĩ rĩngĩ mamũhĩte mamũgie mbere rĩ ndigwĩcia nĩ mũndũ mũũru ĩno nĩ mũndũ andũ nĩ gũcenjia macenjagia no we rĩu ngona we we rĩ angĩnyihia rĩ ũrĩa thingu mangĩrũma mendino atangĩrũgama ũguo angĩnyihia theke na ore muoyo angĩnyihia njĩra icio cia wogogi rĩ no waturanĩrwo na andũ arĩa thingu yakĩnyihia terere Ngai na atige rĩu maũndũ macio macukagĩrwo Ngai wambe nĩ kwenda gũcokeria ngatho mũndũ wĩtagwo Jimmy Kagoni mũrutani Promito nĩ marutĩte wĩra wa goro mũno ona Jimmy gwĩtĩkĩra to work with us ikinya gwa ikinya nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa kũreka project ĩno nĩ twenda gũkwĩra we aikorwo hau nĩ gitanya rĩaku mũthenya ũmwe gaka nyũmba thiĩ gwa Promito nĩ megũkũhingĩria kĩoneki gĩaku nĩgetha ũgĩe na mũciĩ mwega ũgĩe na maũndũ mega na maũndũ mothe maku matuĩke ma kwagĩra kũgũteng'era gwa Promito nĩgetha ũgĩe na mũciĩ wa kerĩ nĩ kwenda gũcokeria Prophet nĩ kwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaraũncaga harĩa ũguo nĩ tũikarĩte harĩa ũguo tũkĩra Mwathani tũkwenda project ino yambĩrĩrie na tukihoya Ngai muno tukira Ngai tukwenda uteme njira na kwari December I remember ndikara mwari 2022 kana 23 kana 24 last year na imagine Ngai niguite mahoya macio mothe ni ukari imagine Prophet ukoretwo tugioka nake guku project ro through the out ona hinda nyumba irokire ona agetikira guka tuhoyage nake haha tondu ingi muno magitikira kurugama nawe ihinda-ini ta riri andu ingi ni kurira moragira mundu magacoka makuhuria igongona riathira Ngai taikirie ng'ombe icio mahuti kamoitie kunegena muno sikirie mau hau uguo nditaikirie mahuti maria haria uguo nigetha ikihorere riu ri ni ukoretwo you have worked with us thank you so much ugakinyukia hamwe na ithuĩ ugoka guku maita maria ukite guku nigetha gutigira project ino ni yathie wega ukoretwo kirora all through ni ngwenda gucokia ngatho amen
Simon Atari in Africa. Exactly. He's a man and a half. Yeah. Simon akoretwo guku ne atukire treasurer wa gurubu aikaraga uguo akihuragirwo uguo akiaragia na andu. Simon Atari in Africa ngai amurathime muno. Na ndigihota kuweta andu individual tondu ni aingĩ muno. The Murio family andu arĩa othe tugikara thĩ nao, Karo your health coach, Pastor Buru Muhia, Hereni acio the na Steve na rutete wira wa goro muno. Steve niwe ndiratumaga. He's a very committed man. Steve Atari in Africa niwe ndiratumaga. Ndiramuragia manduguthuke na kuri uguo. Tariu turabatara gwikira matawa haha uguo ndu wa muthenya ucio hwaini na mangi haha. Ndu wa ndacire akorwo hwaini. Guku guothe niturabatara ikire matawa. Na nowe nguhura ndimu ni atia guthire na mbere. Na ari othe matumite muthenya umuthi utukire. But andu aria ngwenda gucokeria ngatho muno gatagati ga ciothe ndagweta. Ni andu ya maratwirorera. Our viewers you and our people, followers. You are wonderful, you are wonderful, you are wonderful. They keep us strong. Ngai amurathime tondu wa gutikigira kurugama hamwe na ithuĩ. Twamukaira mugetikira guka. Twamuhoya kindu mugetikira gutuhe. Nitumucokagiria ngatho cia manya muno. Hena muri ndariganirwo. Rucio wariganira no Ngai niwe kutia gituririkanagia tondu twina andu aingi. We have so many people. Ona in fact kwa saru ona ni ungiambirire tondu maundu macio mothe gungiaga aya nigua ndaiga ni wanene riu ni wanene itu ni matwandikite na riu ni Ngai aromeka wega. And one thing I've loved about these followers aito ni ati they are genuine na ni open minded. You cannot corrupt them. He mundu anjirire ri ukehia ni mera mundu wona wauma njira-ini mera mundu hau njira icio thiete ndurathi wega magakwira. And I love that magon batwendete just for taro nogo marakuragia kuria thiete matingikuria matanyendete you know na ni makahuria makanjira ati kamuitanitie na ngugi you know they have been keeping us or in fact nio matubatuge na content nio matuheaga see no ugakora like your package ati taru ngioka gudiroka guo ndio gwa tefua he andu ngiri cia andu cinje ndoreire. I have to prepare myself na gutwara na ithiru karugendo gaka please Ngai witu amwikega na murathime. So let's support this man ni tondu wogu na tondu tucokerie riri turarigani Maria Curtains ni we ndukite guku nduonete curtain ni cionire ikira ndona ndakora itaganitio na ni nyumba ino ithondeketwe gathakare the finishing work is so good. Maria Curtains ajiri atiri ajiri ni gukurutira wira ucio na ndandehirie ciringi nemu tondu ndathite kwa one of the CS that tugahoe Curtains national tagwa CS very expensive cia uranitio maguru kuguru kumwe ngona kunjithitio ara thingo-ini ku na kuguru kwa Curtain kukungi kwajithitio tondu renda gutheka ndo Eure ciendereziria meciria maku ti mega nanyita riu igataganio gacoke kanyitwo na igataganio maguru igaikara uu pio igoketa kuhinguka kateithie ketwaniite ruthingo-ini Ngai amurathime buru you have a nice na andu aya ekorwo hau uguo nenda wira wa Curtains na wi hau uguo ni kwenda gukorwo ona ndakira ni kuthondeka Maria Curtains ni guthondeka gwini ona serious nose na njo kari ta monie Curtains ici ciothe kwina curtain ino ya sitting room twina teno ya bedroom ya kitchen yaku ni curtain cithondeketwo na njira njega muno uyu ni aguthia haraihu ucio kana angikorwo ni gwathondeka curtain ri na arasi ahura ni ona itiraiga mbu Ngai amurathime buru ramwike wega muno na mahotete gwika finishes ciothe. God bless you so much asante sana guthondeka nyumba igatuika uguo iri mamukire ngatho ona mafundi ri Ngai aturia marathimite muno you know how kwa yanire mburi ya mafundi ni ngumeta riu ndiraruge mahire muno ni kuri mburi ya mafundi igathinjwo makaria nigetha mathugume matiguthumira nyumba no riu ri you bless them ngari ni thugumagirwo ngari ni thugumagirwo no riu nyumba ndiguguthumirwo tondu ni ya munabii ota kubaruta nduki so tamanyite ugeni muthenya wa Friday so ni twamunyita ugeni muthenya wa Friday wakorwo mweri 6 tugakorwo gukabunge house opening ya nyumba ino ya thutha bitu guku kwa Ngugi wa Karanja MC mugoka inyuothe kanini na kanene andu akuma Kenya andu akuma Naikuru andu akuma Nairobi Mombasa andu a diaspora ni twamunyita ugeni tugakorwo tugistream live na ugioka please aikongu ni agukenagia andu murere kiheo
present ni cikoro house opening ni korona gift urapeka gift ga mbeca twenda mbeca ni ravata mbeca ni ravata kana bro muthuri no murona tuka gift ni sometimes no na gift rimwe ni gutuika mundu tikoyo muno ngakorwo kuo ai ndikurika no kana kiria ndathimi ngakorwo ndimeithite bagi-ini riu no okay ndije kurekia ngai riu gutire we don't believe in that tari we mundu urajire heke hako harire na njira waiga tondu we kanua we wakanua ki kanua monjore kanua mo ukaiga riu kwenda kuga ndari ya kugwetani cio kindanjirire kio gira kuigire uguo ikanyita ndu ndiamia ni andu igana tweterere ngai riu ri ona kwinyia wako nigucokeria ngatho muno thank you prophet ntondu wa gwitikira ona tindu availability yaku kuri nie ri ni so high na nigugu support ngugi ona ni riu hindi yo ri ni ukamenya our friendship is not just friendship ndika ni ukanyonera kanya kana ndehe hiyo cakwa ndindira asa hihi ni ukaheo aiko hena kindu karuta ndugi ndike andu aria matararuta urahe andu aria mararuta ocio ni aheo ocio ndakaimwo ora hare ngakeo tongi ndire cigo nyingi kawarie prophet you are full of wisdom kaiga ndira maundu maingi ni ngai toni muthenya wakwa ndinda miario mingi reke prophet arie tondu ndana cigo ciakwa nemo uko niguo andu ni megu support they will support you ndaiguithe koguo thiini wa roho muthenya thiini wa ritwa ria Jesu they will bless you na ni megu indo na ndugaconoka ngai mbere niho iri gogo na runda ndari ngurunga kimunyo ni kimunyo I know you have been praying for this by the way akaretwo mahoya for the matuko macio mothe atakoretwo hamwe na ithi nona kamutungi ni karathirathirire kahau riu ri aria menda andu sirimu ri ndwirehe nguhoere karathaga gucia gugurugwa gwika kugitheragia meciria maku thaingi aca ndirikendere ndi nduri ikogacirio undu wa withini wa ngai gutuika mwega winyie wathike ngoro yendete andu othe kĩo nĩ muoyo ĩyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na mĩnoga ciothe no hoya tũrĩkĩrĩrie tiga warathima kũndũ gũkũ o ũguo wahoire Ngai ũkiuga nĩ ũkwenda favor ya Ngai yũke na Ngai nĩ okire tũhoere kũndũ gũkũ andũ arĩa magoka nĩgetha favor ya Ngai ĩgakorwo ikinyugithĩtie magũrũ gũkũ mũthenya wa Friday ndehe bahasha nĩ ngũkũnengera mbere ya kamera ndiona nyama ĩyo ndakũgũrĩra rĩ riu kurutithanagia maundu guku tutingihota gutwara nawe haraihu ngugi wa karanja utithiaga oguo tiguo tungata uthiaga wona mundu wetirwo kagoria kiremo ni utungata ri ni andu githemba giaku enye mukamutindika mukaiga aremirwo ni gutungata we aremirwo ni kumwananga muramwananga mukamwagithia hinya gi siasa ati ni gukunengera ati nyama icio waria icio igongona macio ni maundu mwanya ni ukuremwo gutungatani ungikora andu atatu ana tawe ri tiro kwa ni ukuhinyirika ni ukundera kiro but all the same Ngai ni mwega Ngai ni mwihokeku. We will have a very beautiful day. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanueli. Tũhoe rĩu Mathani anjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ wariganĩrwo na mutumia aku negusupportete muno ndikwenda kumwoneka my wife Betty nikwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno you have been a very tiganiwe by the way tamaka she has been pushing me so much akanjira kwanyu gutihana wega imagine na ena kwao ati angienda tuthi kwake kana twike undu uria ungi akanjira kukwanyu ti guthaka uguo thio thondeke kwanyu akanjira we na no twana gukugekanagira barafa andu mangithie kwanyu ri kana kumio kaundu mangiuga atia ngirwo atia. So thank you so much Betty and you know she's a good woman mutumia ucio no wa Ngai Ngai aro muturia tondu riri
Ni mutumia aku ndimwendete. Niguo. And she have a big heart. Ni akona Ngai. Maita maria maitaruo maita maingire wina miako tero ringi ugacererwo ndari are thina. Na ngire fujo. Wanyita. Riu ukona atiri nega nake amukire ikairia ngatho icio nake nigetha akiigue wega. Niguo ndakwira. You know? Riu reke tuhoe. Na ndigwega ngui wa Karanja. Haya. Ule twari nao manjuru no Ngai ni agwika wega. Ni twakugatha Ngai ni tondu ure mwihokeku muthamaki gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ngumo no goci na gwikirirwo ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe. Tukaha mwathani tukita Jehova Ngai tugikira muthingi wa nyumba ino muthamaki wa Israeli nyumba ino ni rikite na kahingurwo oke Ngai wa kigongona. Ndahoya tandungata yaku muthamaki mwega ugetana igongona riri Ngai witu andu robangite aguka mucio mwathani ndu igongona wambie kumahaririria kigongona githeru kia matu-ini. Ndahoya ithe witu muthenya ugatuika successful tulaguthithite ndikire maine mwathani ni ati Jehova Ngai ndungata yaku ndiri ya guconora ore twagiakira andu na kuruta andu mathina-ini na guteithia thini Ngai wa matu-ini ni gukinyite ndigetha wigocithie na mucio wao Ngai wa kigongona kuhitukira Ngũ wa Karanja ni twakurathima Ngai tuga wamukire ngumo no goci Ngai witu ni tondu maundu maria mothe mekikite no gemu nari rwatũra thini wa mucio uyu Ngai ma ni mawiko maku Ngai ti mundu wa thi wikite niwe wikite Ngai amukira ugoci ngumo na gwikirwo ni ciaku Ngai wa matu-ini ni tukenete Ngai wa matu tondu ni undu wa andu aria mwathani eteire ni kuri magokona mataeteirwo Ngai wa matu na ndu othe ndamaiga mubango-ini waku mwathani igongona ni moko-ini maku Ngai witu wi utumane tondu utumanaga Ngai wa Israeli. Jehova ni kuri maundu matigarire ndu wa final touches ni undu wa iruga na tondu wa maundu maria marabatarikana muthenya ucio Ngai witu ndungata yaku ni ahoya andu a mbeca mwathani we ni wikiraga andu mirigo mwathani mundu othe kurora video na muthamaki wa Israeli umwikire murigo nigetha ithe witu ahote kurugama na ndungata yaku Jehova Ngai ni wega Ngai tondu ugutumana ndu wanatumana ana kwihoka hindi ingi Ngai no kamutumanira kiongona githeru kia matu-ini ona ritari thiku cio tigarite ithatu Ngai ni ndio kumutumanira nigetha maundu othe makagacira ndakanaconoke na tondu ni ana gukenia Ngai kwitukira mawira maria anaruta Ngai ithe itutumana tondu utumanaga ndamukava na thakame ya Jesu Kristo hamwe na mucio wake na ciana ciake mwathani marigicĩrie na mamu wao Ngai witu gutire itharaita gutire mugwi toria mandiko maiga thiini wa Isaia 54 verses 17 ati migwi yothe ya bara Jehova ni amianangite na akamiagithia hinya tonu atothe tutucambagia Jehova ugite mandiko thiini wa mandiko macio ni utukiritie na riu kauga hahoro wa mundu muthingu eno tu wa mundu muthingu Jehova ni joni wika maundu ma kugegania migwi yothe ni ukumiananga tondu success ni rehana na maundu maingi mwathani ni twakiria the voice of the accuser migwi yothe ya gutumwo ni twamikania magongona mothe ma nduma ni twamakania thiini wa itwa Jesu Kristo ngui na ndiru na bara maundu maria marwana kirathimo kia mundu ni twamakania thiini wa ritwa Jesu Kristo ndungata iria ikaria ndora makaima kuraihu mwathani umagitire no metha cia rugendo igongona riria tuika successful andu maria na manyua na mahokio giaku na maundu mothe magacire na igongona rituike karafu ni tugagucokeria ngatho ndahoya andu othe mwathani matwiroragira bitekere kumarathima no meke maundu mega mwathani kuri utari wira muhe wira kuri muraru witikire kumuhonia ithe itu ni kuri ithe bitu kinyite mwico ni maundu muteithie no mwike maundu mega ni kuri amenja ya Kenya mwathani angime mabũrũri ma kuraihu muno mahutagira mathaa maingi muno ndege-ini iguru Ngai thitu akiongana twa marathima twaria beba iguru riao kiria matari Ngai bitekere kumahe twaria kava ya thakame ya Jesu Kristo mwathani umekega no matuge mari bũrũri wa ugeni tore warathimire Musa indi ari bũrũri ule wa Moabi ukimwe mwana wetagwo Gerishoni wao marathime makiinuka Kenya makainuka na irathimo Ngai witu tondu Ngai mwihokeku ndahoya atirire Ngai wa kigongona andu othe matuge no maigane no maturie tondu we niwe Ngai mwihokeku ndarathima Kamau ndarathima TV no mwathani ni tondu ithe itu ni gutwitanira andu othe matugwo niwe na maturio niwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe muri na roho mutheru kwa na gucokia ngatho amen. Thank you so much, asante sana. Thank you prophet. Thank you. Na Ngai akurathime na gwikire wega tondu wa gwitikira kurugama hamwe na ithui amina ona ni ukona Ngai amina amen waga aturio thingu ri ndiragana no tigane no horo wa kiria ri aiki titaguo ndiroiga no ndigikwira uguo andu matigendera ku disrespect ona kwako riu ona kara tondu riu ndui nugu yonaga yonaga iria ingi ni njono na thutha no ndioraga urakara ri oro aiki ania mwere ya aikirani nao ni akanitha ina ni gutungata tungataga we ukuga atia thank you twara hindi weke kaienda mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja MCTV neni wanyu Prophet Peter K de itura riri ya Kimende na ndoka kwaraniria nawe tondu ni twaranagiria tugateithia gikuo kiuga utari ni muigire na nikio ndoka twaranarie nawe ngigwitira kihinguro kia nyumba ya nyina wa Ngugi guku Kimende na niguo tugakorwo mweri uyu mweri 6 wa kenda woka wa kanini wa kanene
mukuru mwithi muke nigetha tunyitane igongona riri rigakorwo kwangu gitukingura nyumba ino na thutha wakwa uguo ni ndakunyita ugeni na ugoka utarite nigetha turumanire tugie na kiugo gia kwira Ngai ni wega tondu kuri kindu kimwe kenagia Ngai igongona ria gucokia ngatho tondu Ngai ni aheanite nyumba ino twakona igongona ria gucokia ngatho ugoka wiharirie kuigua kiugo kia Ngai tukinyitana twi ngwathano kiugo ati Ngai ni ekite ni tondu maundu ma mothe na nyumba ino yakitwo nondu wa kiama kia Ngai uguo ugoka tene nigetha igwatire giti kia mbere ndukanoke ucererwo wage giti ha guikara uguo woka Ngai ni agakurathima. God bless you ukiariria guka ugoka tukaheana mitu na tukaheana mirengeti kuri atumia akuru nawe ugoka wi muhutu tukakuhe mutu uguo ugoka unyitane na the Murio family. God bless you.